kirumi thino ni kuri kirumi gau na mugiro. Haya, nie ngahoya thijo ni undu wa hau thauti ya Bayora na ndacokereria itiritwo nikyo gutikaga ati ndireiguikana na ni wega andu ndona arumiriri akwa ni ingi muno ni andu ingi muno mahura thimu andu ingi muno mandika ndumiriri kugerera na mbewe thini wa gicicio giaku ona wanja Sari ni aria ona hena tata wa Steve Kegonyi wa Soso wetagwo Antikaro ekuria Missouri. You can Missouri kuria America. Etagwo Macirwa wanyuike ndi ngatho ni ndwa gukorwo ni wahura thimu na ihenya kuga ati thauti ndiraiguikana ona andu angi matiganite ni makorwo makiaria ngukorwo tunambira atiriri ngukorwo tunambira nie ndiri nyacunga we ndi uri kana no ngira ona nyagutho cietetana nie njitagwo Togno kana Titi Musera wa Baria mwenda na Amerika merema wa thiguyaga nie Dewa Maina na Digithumba na Gikuyu ine tene ithumba itiari murimo wa ngoro ithumba ciari itonga mitanginga itanga mithendo na kana mithende ya itura niamu aya guthenduka kindu na muthindi ateithike na nie Digithumba na ndi mwana wa Itiema na ndi mwihona aboya baya giceru na wihoa ciana ciakwa ni aboya baya marigo na nie ne ndi nguthi ana utika githuri ni kiri nguthi na mwato wa ngotoko na nie ona agikorwo ni ndi nguthi no kindu mirando birari na mbewe thini wa gicicio giaku ndiaga gucokia ona kone kiugo kimwe ni tondu acera gutwika gitani gitu na gutwikaga acera ni twendete muno kuigua tondu tukiigua muno ona kono wone mutonyi ugutwo Kamau akirigiriria kwaria yukimenyaga tithero kona ucio ni Musera uraja ndo roho cio tafaria roga mirimo wega muno Home Trust Group Limited makao kula mena waro iro ndio marogamire tafaria ino ya thigira wa Gikuyu TV na marakumanithite gikonyo kwenda ngundu gikonyo kwenda tiri gikonyo kwenda kwigera kundu kungitwo gwaku gikonyo kwenda kugia mugunda hatiri undu tanganja ni unyithanira hamwe na magotware kuria Marindi airport kilomita 5 hena miguderetwo Home Trust Paradise na ekanyima ne girigana rimwe ria 99 odo mwenda 50 by 100 ne ciringi 40 na kuria matu wa thuka matu tonda kai komitu ugereire kivadini Masinga bypass migondere meno ne ya 50 by 100 na marakwadiria ciringi 130 ukari hau kana itena ria mieri itandatu tondu ireragera rukuine ne kaya kuigana na bayo ya thimu 0713 namba ya Home Trust Group Limited ino ndera gukweka ine gaka namba ya Home Trust Group Limited ni 0713 166945 kana 0728 299 493 na tondu kuona na gwitikia matwara gandu muthenya wa gatatu na muthenya wa mutuaru ni Saturday nigetha ukeyonere ngundu na makaro merera mitaratara yothe ria ikiritwo ni Ministry of Gima Mwega wa Mwiri na gukwe sanitizer na gukwe kindu gitagwo mask na tondu maigaga Home Trust Group Limited a tradition of excellence ugo ni kwani unduire wa gutherema thini wa studio muthenya wa muthi turathingana mbeu njithi nio twina thini wa studio hogwaberia kibaria kwa kia mwena wa urio nigetha tugeithio ni Mugikuyu ugwitwo Mwangi wa Gatanga ni ari group ya WhatsApp itagwo Mugikuyu utetukanitie Mwangi ndukiweka mweke gaka ungetie mangorio maya makuya thauti na ciiruru nigetha ukorwo ukigeithia mirorei ni ngatho muno reke njuge kuringana na uria andu manjui muno manjui Mwangi wa Gatanga njoke nunge hau njuge Mwangi wa Gatanga ti baba Gatanga ni gicigo kia ubunge gia gikuria metumi ndigi maguru na Mwangi agiciaritwo ni Maina agagiciarwo ni Mwangi na makinya hau ndi matenderagia muno to magithiete makomete ngomi kwa ngomi agukwa agu oginya ono haria mukurwe wa Nyagathanga kuria kihuma metumi ndigi maguru na hau ngaikora awa Gikuyu na baitu Mumbi magagiciara kairitu magageta Njeri niko wacera amuhiriga ndi Musera na omuthenya njikiuga ni thayo nitogaruruke guko gikwa mwena wa motho ngetha tugeithio ni njamba njithi ha na njamba tikere ni ndakwira uguo ni ngatho mwiroreri wa Gikuyu TV hari uri ucio nake ni Cega wa Mwangi muciare ni Cege muciare ni Mukona muciare ni Mwate muciare ni Kariri muciare ni Muruthi makinya hau ndi mataraga muno
mathiete makomete aguko wagu o nginya haria mukuru-ini wa Nyagathanga ikora wa Kigotho na Maitũ Mũmbi makanyenda muno makanjokia na mucii makahe muhiriga wakwa ndi Mũnjirũ muihwa na Njirũ kihimo gitu ni kuria kundu gugwitwo Murang'a kundu gwitagwo Ndaka-ini Gatanga gatura kanini getagwo Ngereci Kangui kuu ni kuo nyumite hamarika meri ma wathani ni ndirikare irungu na o muthenya ni njugaga ni thayo na niturathie wega muno na ngithie kwi Mwangi wa Gatanga ni kwenda kumenya mundu mugondo we murogi tondu maundu maya marario magatuma hiukirwo ngaitwo nginya ni matangare mone kwaria asa mundu mugotu we murogi mundu hari andu maurehire makiuga ati mundu mugo ni murogi no guo tiguo kuri mundu mugo ni mundu wa guitira mbugu taru kwanyu kwina thina oko kwanyu kwina thina andu ni mathia makeyetha uguo makeyaga mwageria gwetha ni kirike kwanyu kwina ndwari mwageria gwetha ni kiki kiramuria mutiramenya no ru mundu mugo ni waitiki ya kuringirwo muguo mukona kiria kiraria kwanyu kundi ngikiuga mundu mugo ti murogi no ni andu maugaga uguo ti wega thire na warihirwo kaubari na niguo tukiragwo na kwagira kurihwo kundu kungi guothe thiini wa thi uyu gakurihirwo guku bururi uyu tondu riu andu he mundu rariho arakinokoreria wega ati andu marathi kwa rogi te makarahura maroho maoka makambia kunyita ciana kia hinya nie mundu ucio nie korwo ari hakuhi nani ona hari tari mbiteka ningira mucabire rwa maitho tondu yiri ndakwira mundu urenda guthukio urateithia andu njira andu matebebe tari uhoro ucio wa mundu mugo tondu ari kuo nginya Jesu ucio atanoka undu ngwenda kuga oguo njamba ino aigwitwo Mwangi atariria mundu mugo ari kuo gikuyu-ini tene na mundu mugo twahetwo ni Ngai na mundu mugo okire agituika murogi rira muthungu okire bururi uyu muthungu ka bururi uyu nigetha atuninire kire giatunyitagira tu ithu tutaga Gikuyu ambire agikomereria unduire witu akiunina na kiria kindu ambire ekire tondu ni amenya mundu mugo aragia na Ngai okire akioya mundu mugo ona maundu maria areka nigetha ahote guka gutuhandira kigongona giake na Ngai yake okire akora mundu mugo akimwita murogi nigetha athukia andu meciria nigetha oguo njamba ino yauga ati mucio ngiathire ugie thina ugie kirigico kia maundu andu moranie ciuria muhiriga na mbari uyu mucio uyu wi thina wagia ki kungiakinyire mwico mathia kwi mundu mugo mathi ku mundu mugo agaita mbugu akoria baba thai mwana uyu witu warwara ri baba niki kia murwaria nake mwene nyaga agaigurukia ugi akaheana mundu uyu wi kire gitumite arware ri ni giki na giki na giki akera coka ina mucie muthi mwike kaundu na gaka mwana ni ekuhona mwana ni ekuhona muthungu rira amenyire thiri iyo na nigetha ahote gwatha bururi uyu tondu bururi uyu wanyititwo ni Mugikuyu na Mugikundu wehokeirwo bururi uyu wa Kirinyaga nigetha akihota gutuhotomia nigetha ahote gutwatha wega okire akinina mundu mugo akianji kunyita andu amwe thiini wa bururi wa Gikuyu tukunia tukigurwo mbia twagurwo mbia ri makianji guka kugarura ruthiomi rwa Gikuyu ati ndahunyukite ngiuma kwa Wainga ndari Wainga ari Wainya no anyita riu igatahunyukite riu riu muthungu eka uguo ri tondu nigetha ugekigoko wathi ukaheo gatheremende ukaheo tani waro wathi guku ri ni ukumuhakitwo ira no nginya ume na rio na ni waheo tutaritari na ni waheo gatheremende waringithania ri wero kundu guku muthiaga ri na kira twamuhe niki kiega hau no hahingicane kaba gwa gathwiti na kaba gwa gataritari andu morire hau haya ni thayo ni mwageithie ni mundu witagwo Wacira wa Kiboi muregi wa Waweru kuria Seattle ni amugeithia muno na mundu uretwo Dr. Gathemba mena muteja me mitambo-ini muno na acio kwanja matingihundika na tutiko wanirira tondu ni kukianagirirwo ongerera hari mundu mugo wetagwo Gana na kuri andu kwi ndi habe murogina gwatirire kwa Gana iroima gwata kwa Gana digaso
ndwagirio gucoka kwa Gana. Gana nĩ mũndũ mũgo etagwo Gana. No na hau niho rĩtwa Gana atĩ mwakwa Gĩkũyũ-inĩ hatirĩ rĩtwa kwa Ganu. Kwa Gana nĩkuo gũtũrĩka. No Gana nĩ mũndũ mũgo etagwo mũndũ mũgo. Haya, nyongano ĩrĩ ng'ondu nĩ kuuga atĩa? Nyongano ĩrĩ no ũnyitithanie nyongano ĩrĩ ng'ondu na Karotho wa Mbiri. Karotho wa Mbiri. Haya, nyongano ĩrĩ ng'ondu nĩ kuuga kĩndĩmĩtaũre nĩ kuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa rĩ, ng'ondu nĩ icokanagĩrĩra hamwe ikaingĩrania ciongo ũguo na gũkũ thĩ ikahana tarĩ kuongana irongana. No irekana ũguo nĩguo itikeke atĩ itikahũrwo nĩ riũa, yani itikacinwo nĩ riũa. Rĩu nayo ĩno ya kĩrĩa wamĩta kĩ? Nyongano ĩrĩ ng'ondu ĩno ĩngĩ wamĩta Karotho wa Mbiri. Karotho wa Mbiri nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Mbiri rĩkĩrĩ kũrĩa metumi ndigi magũrũ. Mbiri ĩ kũrĩa riũa rĩrathagĩra na he kũrĩa riũa rĩthũagĩra. Rĩu rĩ gũtirĩ hĩndĩ riũa rĩngĩrathĩra Mbiri rĩngĩthũĩra Mbiri, no nginya rĩrathĩre Mbiri icoke rĩthũĩre na gũkũ ithũĩro. Ũgĩkaigua mũndũ akwĩra atĩ Karotho na Mbiri nĩ kuuga ũndũ ũcio ũrakwĩra ndũngĩhotekeka ona ũngĩhara matu. Nĩkĩo kwĩragwo ũngĩkaigua mũndũ akwĩra nĩ Karotho na Mbiri ũmenye ona weka atĩa ũndũ ũcio ndũrĩhotekeka. Haya, Njeri wa Gĩthoro iroiga atĩ nĩkĩĩ gĩatũma Chege age gũka na thũmbĩ na mũthĩgi? Makũmenyerete na thũmbĩ na mũthĩgi na Maina wa Mberũro nĩamũgeithia. Nĩkĩmũcokerie Ũmũthĩ njugirie atĩrĩrĩ, thiana ũrĩa mbũgũ ciokĩra ũmũthĩ maguka manjĩrire njũke ũguo tũnyitanĩre tũhanane na andũ arĩa angĩ. O ũndũ mbũgũ yũkaga ĩgĩcenjagia. Ũmũthĩ ndaiga njũke ũguo twambe twarangie ũguo maguka maigire nyambe njũke ũguo nyambe horere o ũguo nĩ thayũ. Nĩ ũka gũkũria maguka maragia atĩa? No menyaga nĩ atĩa nĩ maguka mararia? Nĩ niĩ njũĩ. Nĩona makina nĩ ũĩ. Ngwĩciria he mwĩroreri njikarĩire njũng'wa ĩno ndĩciragia ta niĩ na ngaragũra ũrĩa mwĩroreri areciria. Na Wawerũ atĩ kana Wawerũ ũyũ e mĩtambo-inĩ na nĩamũgeithia mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, hena kĩũria kĩ haha nĩ mũndũ namba yake ĩrĩkĩte na 87. Nĩ thayũ. No rĩrĩ mũtumia wakwa anyumbũrĩire nĩ arĩ atũmwo nĩ maitũ gwake na thĩinĩ amũrutĩre kĩndũ fulani handũ ahithĩte akĩmwĩrĩra wega, no mũtumia athiĩ ho mũtumia athiĩ ho nĩakorire mĩbira ĩno ya gũkomania ho na agĩconoka mũno tondũ eciririe maitũ nĩekũĩ akĩmũtũma ho, no mũtumia wakwa ndaigana kũmwĩra nĩ thoni. Hau hena thĩna. Nĩ mũndũ woria kĩũria. Mũndũ ũmwe kana nĩ mũtumia? Ndiũĩ kana mũndũ ũmwe kana nĩ mũtumia. Aiga mũtumia wakwa aranyumbũrĩire nĩ atũmĩtwo nĩ maitũ, ũguo nĩ mũirĩtu. Na tũrĩ o hau rĩ no wega kũria kana atumia no maingĩre rumu ya na thĩinĩ ya nyaciara. Tondũ niĩ hakwa nĩ njũĩ atumia matirĩ maingĩro. Ndiũĩ kana he ũndũ ũngĩenda kuongerera hau kana tũtigane na kĩrĩra kĩu ti kĩa haha kĩng'ang'a-inĩ. Kĩu nĩ gĩa thutha wa hema. Hau nĩ hega na nĩ tũrathiĩ wega mũno na nĩ mwageithio nĩ Njũru wa Mwangi. Njũru wa Mwangi akanjĩra thayũ Katal tũmũthikĩrĩirie mũno. Ta Njũrĩria Mwangi wa Gatanga ndaiguire akiuga Mũgĩkũyũ ndarĩaga nyoni, nyaga, ngware, nganga icio nĩ ciageni onacio. Icio ciothe nganga. Ndũrĩ ya ngũkũ. Nganga rĩ, ndũĩ nganga nĩ nyoni. Ndũrĩ ya ngũkũ Mwangi wa Gatanga. Ngũkũ rĩ, ngũkũ niĩ njikarĩte itarĩte tondũ ndamenyire nĩ mũgiro. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ ngũkũ rĩ twĩragwo atĩ Ngai atwĩraga nĩ tũtũmagĩrwo nyoni ya mũnyaka. Rĩu ũkoragwo ngĩrĩa nyoni ya na tũtierirwo atĩrĩrĩ nyoni ĩno ĩkoragwo ĩ nyoni-inĩ, ĩ nganga-inĩ, ĩ nderi-inĩ. Rĩu tũtiũĩ kana itumbĩ-inĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa warĩa nyoni rĩ, warĩa itumbĩ rĩ, no ũrĩe itumbĩ ũrĩe nyoni ya mũnyaka waku, kana ũrĩe ngũkũ ũrĩe nyoni ya mũnyaka waku, ũtũrage na ndirũ, ũtware na mathĩna, ũrigagwo nĩkĩ. Na ndĩrona tarĩ kĩo andũ aingĩ mena mathĩna ũguo. Tondũ marĩire nyoni yao ya mũnyaka. Na rĩngĩ nĩ tũrega kuga atĩrĩrĩ. Nĩ tũrega kuga atĩrĩrĩ. No mũgiro nginya kũrĩithia ngũkũ tondũ wa rĩrĩ ngũkũ itirutaga magongona.
haya riu hindi ria warithia nguku na twaugire nguku ungienda gwitikia wega ri tani wakira nguku wakire nguku iguru ucoke wakire mahiũ thĩ matithiũrũkagia mwaka nĩ kũgĩa na mandirũ ũguo ũkaiguaga rĩngĩ nĩ kuire ũguo nĩ imbire ng'ombe nĩ imbire mũkamo ng'ombe nĩ mbũri nĩ itire ũguo tũmaũndũ ta tũu no mũthũngũ nĩoĩ thiri ici atĩ arehe egũka twĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũkonaga tondũ nĩ ũrona mbeca rĩ wona mbeca rĩ ũkahana ta wathũka kendige kuga mũtwe kĩongo tondũ mũtwe nĩ wa mbũri ũrĩa andũ maugaga mũtwe mũtwe nĩ wa mbũri rĩu mũndũ onio mbeca andũ aitũ matiroraga mũndũ onaga tondũ wona mbeca rĩ ũkona rĩu atĩ ona no ũrĩithie indo ta icio bado nginya no mũgiro nginya kwendia kĩrĩa maĩ matiendagio no ta ũrĩa ũngĩhingĩrĩria rũĩ atĩ ũrĩmage na no rũkuna tiga kuna ũngĩhingĩrĩria rũĩ rĩ ũrĩmage naruo rĩ macoke nĩ kĩrumi kĩa Ngai o andũ ĩteithagia tũkiu nĩ kĩrumi kĩa Ngai hau ndio kwenda kuongerera hau mbũgũ-inĩ ya maguo agathanga ũhoro wĩgiĩ we wanacigua ngoko niĩ ndanaigua no niĩ tondũ nĩngĩenjagĩra maũndũ rĩ hambe hakinyio hau aca nĩ atĩrĩrĩ ũguo rĩu maũndũ maingĩ rona magĩkĩka rĩ na maũndũ maingĩ ũngĩona mathĩna marĩa twĩ namo rĩ he maũndũ twagarũkire kũringana ũrĩa Ngai ombĩte rĩu okorwo nĩ ta maĩ rĩ maĩ nĩ ma Ngai maĩ matibatiĩ kwaria ma tũngĩaria maĩ ya Ngai tweheretie tuge ti ũteti tũrahũra atĩ thirikari tũrahũra matũkĩaria maĩ ona nĩkĩo maranyiha tondũ no matuire maĩ matuĩke ma thũgũrĩ maĩ mabatiĩ manyuagwo burĩ maĩ marĩa me bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga rĩ kana maĩ marĩa me thĩ ĩno rĩ nĩ maingĩ mũno ona gũbatiĩ gũkorwo na mĩberethi gũkũ bara o mũndũ wothe akĩhĩtũka no anyue tondũ maĩ nĩ kĩheo kuma nĩ ta rĩera we no endie rĩera we ona no ũrĩone kwendia rĩera ona Wanjiru wa Gocome na Gocome manyitwo ũhoro ũcio mbaru na nĩ tondũ maĩ matiendagio kũringana na Gĩkũyũ nĩ wega wakinya Rũirũ first floor ya Doctors Plaza room number 13 wambe ũheo maĩ ũheo maku ma kũnyua ma gũikia mũhuko na ma gũkua wakuo ũrorete kũ ndĩrenda tũthiĩ thabarĩ ya ndagĩka 40 tũteng'ere Matu twakinya Matu kwĩna ng'ũndũ ciekuo twambe tũikare oro Matu twĩkĩrie hanini tũthũkũme tũgĩcoka tũingĩrĩre ũhoro wĩ haha tondũ andũ a kanitha na ndikwenda kwana tarĩ kwataki ndĩrataki kanitha kana tarĩ gũkĩrĩra ndĩrokĩrĩra na gũkũma na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ wa akanitha ndirenda gũkũma na ndirenda kũrongoreria hau no gwĩ kanitha ũthiaga ũkaheo kĩndũ ta rũthagio rwa gũkua rũkahana tarĩ gĩthitũ gĩaku thĩna wokĩra harĩ Mũgĩkũyũ wanengerwo gĩthitũ nĩ mũndũ mũgo wĩkĩre watuĩka wĩ mũrogi tũgĩcoka hau no ngwenda tũmenye nĩ tũgacoka thutha kahinda gatarĩ coko